ikũmi cia hwaĩ-inĩ. Asante sana. Thengio muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ thutha wa mohoro gũthoma message ciaku kana ndũmĩrĩri o ũndũ ũmwe na kũmuramura magathĩti, na nĩ tũgũkwĩrĩte rũcinĩ rũrũ tũraria ndeto cia kwĩyũkĩrĩria mũtũrĩre-inĩ na twĩna ndagĩtarĩ Paul Kibicho, Dr. Paul Kibicho QBE HSC CEO Panorama Consulting Company Limited na Chairman Founder Quest Pinnacle Investment Ventures Limited. Eyo nĩ ĩrĩkũ? Eyo nĩ awonjorithia mũndũ ena mbeca ciake kwenda gũkũra aume thĩna-inĩ atige kũina rwĩmbo rwa thĩna aina rwĩmbo rwa tonga nĩguo oke thĩinĩ wa Quest Pinnacle Investment Ventures Limited igũ tũranini mwaka ũmwe. Asante, congratulations. Kũnina mwaka ũcio ũmwe ogo QB na HSC abagia na PhD Paul Kibicho PhD QB HSC IT ya JIP. Karibu sana. Thank you so much. Ukoreta pia. Niĩ ngoretwo ndĩ mwega, Ngai nĩ mwega, ngamucokeria ngatho na ngucokeria ngatho nĩ gũkĩnjĩta tondũ ngwĩciria bairwo kompyuta yaku mathaa mambagia na pi mararĩ hayu ndwĩrĩga andũ arĩa rĩtwa rĩo rĩanjĩti na pi ndĩona nĩ hakuhĩ na kũrĩa amwe nĩ OP na tũgacokia ngatho tondũ gũtirakĩmakania tondũ gũkorwo ndĩ gũkũ nĩ Ngai nĩ mwega nĩguo tũkorwo tũkĩmwĩrorera nĩ njiguĩte maũndũ maingĩ mũno marario nĩ andũ mamwĩgiĩ na magacokeria ngatho rĩo media na mũno Inoro TV tũnĩyo ĩrĩ mbere. Good. Karibu sana. Nĩkũigua kũrĩa radio-inĩ itũ. Arudia ũkoretwo kumia 11 o kĩhukanio kĩrĩa gĩũkaga nĩ kũrĩ ndariri ikĩgunaga wa mũratha magaratuĩka umanire pura ndingĩgira mwenda wake ũkoragwo kũrĩ ũndũ na hetwe na mũndũ tagwo Amos wa Deli Muturi nĩ mũrutaga wĩra mwega ndĩ mũiguaga. Thank you mũno. Karibu sana. Thank you. Ndika nĩ ũigua tũkĩmuramura magathĩti ũhoro wa mĩkawa andũ a mĩkawa nĩ maranegena na ndakĩigua we mũndũ ũtaraga andũ ũhoro wa wonjoria he mwĩroreri ũmwe witũ watwĩra mageria kũ diversify na inegene rĩao kana makaya mao maraumana na itua rĩa thirikari atĩ gũtirĩ gũtwara mĩcemanio mĩkawa-inĩ training gũtirĩ gũtwara mĩkawa-inĩ thirikari ĩrongoreirie gũcebu mbeca maciĩtaga na gĩthũngũ austerity measures marĩndwo matũre mũtũrĩre mugaga na gĩthĩnjũ tagwo frugal life kũnyitia mũthiori ũndũ ũmwe ngwenda kuga bwana Kamau nĩ atĩrĩrĩ well na gĩcokerie ngatho tondũ we nĩ hotaga kũrikũga na icigĩthomo kĩrĩa tũkoragwo twĩ nakĩo tondũ ndindo no wĩtĩte mũndũ gũka oka kũriaria wa mũrĩeria nĩkĩaga kwĩra nĩ ũcũrũ mũmata ũrĩa thirikari ĩngĩrekire Kamau tondũ gũtirĩ mũndũ ataragwo ndũngiuga atĩ nĩ ũkũraga industry tondũ austerity measures kĩrĩa wĩkaga no gũcenjia kĩndũ gĩtagwo mĩkĩre ya maũndũ ta thirikari angĩkorwo nĩ mũheaga andũ allowance nĩ gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Naivasha kĩrĩa mũgĩka tondũ andũ aya marĩ o thirikari-inĩ na marĩ wĩra-inĩ rĩ ke mũtangĩ reduce allowances cia aruti aya anyua wĩra tondũ nĩmarehaga mĩcara anyway ũtwarĩre andũ a biacara ĩyo wĩra tondũ wana mabutwo rĩ igoti rĩrĩa mararĩhaga rĩ nĩrĩora kwa thirikari mabutwo rĩ mwene mũkawa ũcio rĩ investment yake nĩ yagwa ke mũtangĩciria gũkũrora maũndũ na njĩra njarie from a wider scope tũtige gũtuĩka andũ convergent tũtige andũ divergent tũtige kũrora ũũ tũrore ũũ so if I were na reke go surprise bwana Kamau I have been allowed for quite a long time I've been a consultant for that don't me akatha 1 good kuma ndatuĩka consultant uiguaga thirikari nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo austerity measures nĩ makweheria ngari ici nene mathiage na Passat njĩra wonaga cigana bara Passat wonago mĩraũ mĩritũ au kĩrĩa nĩ wega kũhunjia maĩ na kũnyua maĩ ndũkahunjie maĩ ũnyue waini kana ũnyue divei so the best thing to do nĩ thirikari ĩcokio back to the drawing board nĩ tũramenya tũrĩ hatĩrĩria economically na maroni marĩa twĩ namo no ndũgũteithia bũrũri na ningĩ kũhinga kanya karĩa karateithia andũ nĩgetha mahote gũ-survive in fact kĩrĩa mangĩka na haha nĩ handũ najue nĩ hagũtuĩka tondũ mũndũ harĩ kĩndũ gĩtagwo YWIFM what is it in it for me YWIFM what is it in it for me nĩkĩ niĩ ndĩrateithĩka nakĩo no mbere ya gũteithĩka you look at what we call the public good ũrore maũndũ marĩa magĩrĩire ma andũ arĩa aingĩ marateithĩka so ndũgathiĩ ningĩ gũkinyĩrĩria mwananchi na nĩnjokerie Gachagua ngatho deputy president Riggy augire arĩa marahingĩirwo njohi mahingũrĩrwo njohi nĩ hingũrĩrwo tondũ ningĩ na nĩguo ndagagio kuma tene in fact no later ndakona platform ya gũkorwo ngĩrĩ mwena wa thirikari tũrahũrĩ ndingĩma ona no ndingĩmenaga na nĩ tũkwenda tuige kũhũthagia gĩthomo Kamau na ndũgatũme njoke karaini kau you see ndoragia atĩrĩrĩ mũndũ wetagwo Humphrey Kariuki wa kũrĩa Thĩka rĩ andĩkĩte andũ 800
andũ magana maya manana nĩ marĩhaga kĩndũ gĩtagwo igoti, marĩ na ciana ciarĩ thukuru, marĩ na nyũmba marĩhaga rent. Warĩha rent rĩ, thirikari ĩkagera rental tax. Koguo thirikari benefitaga na njĩra nyingĩ mũno. Mũkwandĩki nĩ ararenga igoti pay, na gũtirĩ kĩndũ reliable thĩinĩ wa thirikari kĩrĩa gĩtwaragĩrwo nĩ mũndũ ta kũng'urĩra thitima gĩtingĩ-inĩ. Mũcara waku ũrengagĩrwo ta ũguo kũndũ ũgĩthiĩ wĩra KRA ũmũthĩ, Mr. Mbũrũ, mathĩna marĩa ndĩ namo mweri ũyũ ndũkanenge igoti. Hau thirikari ndĩmenyaga. So those employees acio marĩ thĩinĩ wa that industry nĩ marengagwo pay. Mũndũ warengwo pay rĩ, agacoka kũrĩ kũndũ akomborete. Gũkũ akomborete nake mwene nyũmba rĩ, nĩ arengagwo kĩndũ gĩtagwo rental income tax. Akawarengwo. Mũndũ ũyũ wandĩkĩtwo nĩ thiaga nduka-inĩ kũgũra kĩndũ. So ũkona economy ĩkũragio nĩ kũrekereria mbeca ikorwo moko-inĩ ma andũ. Ũngĩcieheria economy ĩthiaga thĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ nĩ marakĩenda gũ-save. Hena muoroto wa gũ-save. Thirikari. Ciringi bilioni 300 o mwaka. Yes. Ĩngĩkĩrekereria rĩ, ĩgũgĩ-save atĩa? Kagwĩra kama njĩra nĩ nyingĩ. Wa mbere andũ nĩ matigage kũrehagĩrwo mahũa wabici. It is not a showbiz. Mahũa maya marehagwo wabici atĩ tondũ nĩ ndaneneha Kamau rĩ. Njũkĩ nĩcio ciendaga mahũa ti binadamu. Nĩ tũtige gũthoma ngathĩti ithano wabici tondũ atĩ ndaneneha. You know, thirikari avenues nyingĩ mũno cia kũreduce mbeca. Ũhoro wa gũtindaga mũkĩrugĩrwo cai na kũreherwo mandathi na andũ mũraigua thirikari ya spend bilioni 2 na cai wabici rĩ. The office is not a hotel, it's not a restaurant. An office is a center of executing policies and duties. Warehe macai maki, watutindage macai gũkũ, wabici reke ngũrie. Ũraheo ngari ithano nĩkĩ Kamau? Let me ask. Cia kũgua ngĩrĩ mũnene. Waneneha so. You know, in Kenya, andũ a Kenya marĩ kũneneha masafa kũrĩ kĩndũ gĩtagwo big man syndrome. Nĩ ũndũ ũyũ. Big man syndrome, tondu Kamau nĩ atuĩka governor 48 akaneo ngari 6 na agekĩrĩrwo siren ambe oke aingate andũ arĩa marathiĩ gũthũkũma nĩgetha makarĩha governor. Underline, but you need to underline what I have said. Yes. Ngaoka ngĩeheragia andũ arĩa. Pay attention to details. What I'm saying, waheo ngari 6 ũkĩ ũkĩheragia andũ arĩa mathiaga kũrengwo magoti magagũthũkũma nĩgetha ũkarĩhwo. You don't require 3 cars. In fact, we must become servants. Not masters but servants. Watumishi wa watu gũtungatĩra andũ Kamau. Gũtuĩka atĩ no anenehi waheo ngari 5 rĩ, ndũheagwo mĩoyo 5, ndũheagwo ciongo 5. Even with tauri we na kekado kana boda ndinakinya ndiraria. Na ndũramenya ona kanjũkire kũgũrũ kuma gwakwa. The fact of the matter is my central nervous system, kĩongo gĩakwa, my mental frame is intact. So what we require, tukiuga ũhoro waku, ningĩ tũranie maũndũ mangĩ Kamau. Thirikari ikiuga nĩ kwenda gũ save 300 billion shillings rĩ, nĩ njĩra irĩkũ ĩngĩ save nacio? Tuuga ũhoro wa mahũa meherio, macai meherio, ũhoro wa necessary trips, atĩ mũthiage benchmarking. Benchmarking for what? Nĩgetha tũgĩe na ũgĩ. Kuma Kenya yaheirwo wĩyathi rĩ, how many years have we been in existence? Kuma twaheirwo wĩyathi. Macio mothe mathiĩtwo marehete ki. Let's face facts. Na hane ho thũragĩrwo niĩ no ndienda kwendwo. This far the Lord has been faithful. Toti ũrakĩngũrĩire kĩrĩa ndĩrarĩire Hawaii. But what I'm saying bwana Kamau nĩ atĩrĩrĩ. By the end of the day, reke tũrore maũndũ marĩa mangĩteithia andũ. Njĩrĩte kũigua kaunti ĩngĩ ĩthiĩte gũthoma Rwanda ũhoro wa gũkũria ng'ombe. When we have gĩthũngũri here, gĩthũngũri daily, ĩrĩa andũ mokaga kũrora. No nĩgetha andũ justify na mone gĩa gwĩkĩra mũhuko. Makame thirikari ĩno marauga nĩ makwenda gũ-save rĩ. Makoimagario magatwarwo Rwanda. What a paradox. That's paradoxical in nature. It's a paradox. Ona kumeta paradox is a misnomer. Wena kugatire bwana Kamau. Uga. Were misnomer. Nĩ kwaga kiugo kĩega ya gũtũmĩra. Ũiguaga nĩ gwathiĩ andũ ta rĩu kona na ndirĩ na thĩna na ũguo tondũ nĩnjũĩ I'll become very unpopular. No niĩ ndiathomire gĩthomo gĩa gũtuĩkaga popular. Ndathomire gĩthomo gĩa kũheanaga facts as they are. O tũrĩa tugaga the sun rises from east and sets in west. That's a fact. We have matters of law and matters of fact. Ndũngĩcenjia kũrĩa rĩu arĩrathagira. Ndũngĩcenjia. Now you cannot change the direction of the compass. It does not matter where you are in the group. The compass must always point to the north. Athamaki magũthiĩ na gũkũ njarĩ. Why do you require that big delegation? Namwe mathiaga kũgũra nguo na kuona bũrũri. In fact, no ngĩmoria nĩkĩ moka nakĩo, they have nothing to show. No monire makuonie thuti rũtena njĩkĩrĩte. Aragũrire Turkey, Istanbul, kana gĩthĩ kana kũndũ gwĩtagwo Thailand, Bangkok. Kana Pretoria, South Africa, overlooking Union Buildings at Unisa University. Ngatha ngĩkwĩra kũu nĩ ngĩthiĩte nĩti history kuonera mapu-inĩ. But what I'm saying, bwana Kamau, nĩ atĩrĩrĩ, do we require those big delegations? We don't require big delegations. The other thing that we must do,
Kamau ni getha mũtũrĩre ona tũkĩambia kwaria ũhoro wa austerity measures Kamau ni ndina thĩna ũmwe mũnene mũno by the way ngoretwo ngĩmũthikĩria kinya rĩu ira ũkĩaria kũrĩa bũrũri ũrĩa ũgwetaga ciugo na njĩra njega mũno kũrĩa Egypt kũrĩa na conference of partners United Nations conference on climate change Kamau reke ngũrie kĩũria gĩkĩ na nĩ njũragia maita maingĩ mũno I don't know whether it is what makes me to become very unpopular in some quarters Kamau kuma rĩrĩa ni ndagimarire rĩ na ndĩragĩthie mĩaka 50 rĩ tũtũratugaga nĩ kũgĩaga ng'aragu you know gĩtũmi kĩa tũthiĩ twĩke research thĩinĩ wa my university me am a researcher without I don't require your approval kĩondiretwo ndagĩtarĩ I don't require anybody's approval I'm a doctor I'm a lawyer but na rĩu andũ mũgana ndĩteaga ndauga ũguo but I have no apologies to make this Father Lord has been faithful Kamau gũtingĩtuĩka atĩ o mĩaka 5 kana 7 nĩ kũgĩaga ng'aragu tau nĩ kũraurire nĩ atĩa thirikari ĩrekĩte tondũ nĩ meritwo nĩ meteorological department mbura nĩ kwambĩrĩria November nĩ atĩa marekire nĩgetha mahota gũ save maĩ maya handũ hatũ twĩnaga ng'aragu moe maĩ maya matuĩke ma kũigwo nĩgetha mahota gũkũria irio ona riũa rĩoka we are talking about global economic change tũragwa hore kĩndũ global warming na nyambe ngumakie Kamau nĩgetha ũrakare piũ mũthĩ bũrũri wa Kenya nĩguo wa producete mũndũ wa mbere thĩinĩ wa thĩ gũka na kĩndũ gĩtagwo thesis na gĩkwo kĩndũ gĩtagwo analysis na gĩtuĩka peer reviewed ya gũka na kĩndũ gĩtagwo global climate change etagwo Professor Ouma Muga arakwĩrĩire haha rũngai arĩ mũndũ mũtheni mũno yet he was a walking encyclopedia matters climate nobody bothered because he was not politically connected. So the question is bwana Kamau tukiuga hore na tuke topic ino itu ri tubatie kwĩyũria atiriri no na andũ magĩkua ng'ombe nĩ irakuire na gũkũ we have already lost 2.5 million livestock worth billions of shillings andũ nĩ kũhoya marahoya kinya gũkũ Gatũndũ na igũrũ makĩhoerwo irio kinya Gatũndũ na harĩ na ndemu itagwo ate hau rakagwo hau Karemeno thiĩ Mwea mũrarehire hani ici cia Citizen Mwea andũ amwe matirĩ na maĩ mamwe maracerera andũ amwe twĩna Thiva Dam. How much did it cost the taxpayers? Billions of shillings. So the question is, do we have working policies in the Republic of Kenya? Ndakwĩra ũhoro wa research university twĩkaga nĩ ndekire research kama na tigwĩtĩa na njogeria Professor Karaja Kabare ngatho mũno na Professor Mike Lavo they were my supervisors at PhD level na ngwĩraga yakwa ndekeire nje ikwati thirore mabuku na ngari yaku na nakone mũraũ ndĩngĩnyua 800 ũkamenyera ndekire kama ũtũgĩka research thĩinĩ wa university rĩ tũraga mathĩna marĩa marĩ kuo tũgathiĩ tũgastudy tondũ ngwĩraga the purpose of a research is to describe a phenomenon nĩ kuhota gũtarĩria kĩndũ kĩrĩa gĩkĩkaga ng'aragu ĩno twĩraga yũkaga ũrenda kũnjĩra Kenya na meciria marĩa tũkoragwo na mũruti tweka research tukĩmenya ng'aragu nĩ yũkaga tũcerie kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ mitigating factors. It is purely because we do not have anyway actionable implementers. Kana ĩrĩa ĩtagwo atĩa he ũndũ njigua makiuga atĩ political goodwill tũkorwo tũtie twakorwo nayo ndikwenda kwaria mũno maũndũ megiĩ ũteti tondũ ndina for now reke njuge atĩrĩ bwana Kamau we probation hii kana need probation I'm not under any probation whatsoever of any nation ndikwenda kwaria siasa mũno tondũ itũmi itiganĩte tondũ niĩ ndiekire political science but I'm not ignorant but kugatire bwana Kamau hangĩaga political goodwill harĩ ciugo imwe ndũmagĩra na njũĩ again now become unpopular most politicians they thrive in crisis. Most politicians thrive in crisis. Na he mwe weretwo guo ati athirivaga in matatu chaos. This is it. Harĩ mũndũ ũtũrĩtio mbunge nĩ kũheanaga basarĩ. You know, my question is, Kamau, is it sustainable in the long run? Na rĩko tũrahota gũthomithia andũ aitũ nĩ tũgũka nĩ tũkwarĩria ũhoro wao andũ aya marabatara kwĩyũmĩrĩria na gũkĩyũkĩria na rĩko Kamau tũthomithagia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kũmenya gũtega thamaki handũ ha kũmenya kũrehagĩrwo thamaki. You know, ngeka PhD Kamau harĩ mũndũ athomaga wĩtagwo Confucius augaga atĩrĩrĩ we require what we call constructive destruction philosophy. Nĩ kuga twambe tũtharie meciria na cobweb cirire kĩongo-inĩ citu twambe tweherie kũrĩa andũ mamenyerie hingo citu no nginya twehe mbeca cia basarĩ na ndakauma out of his way gwĩciria ũrĩa angĩka ahanaga kanyoni getereire kareherwo nĩ nyina to nĩ karamenya no nginya kareherwo kĩgunyũ ũcio no amũhe kĩndũ gĩtagwo slavery mentality rĩu tiga ũhoro wa scarcity mentality slavery mentality slavery dependency mentality to no nginya ũrĩeherwo ngombo ya gwetera now
economy ndithukire Kamau ni guthukire ketwaria ma no igwa ndu marakua ni ngaragu na tiria mbere andu gutwikane maraheo irio twanakona Kenya for Kenyans ni atia mundu akubatara gwika ni gatha ruciu rwake rukagirira bwana Kamau kiuria kiega muno ni atia tukubatara gwika tondu reke ngwire umuthi uyu president witu Dr. William Samoei Kipchirchir ndariuka gwakua kwire save mai ndariuka gwakua kwire save mai by the way the government ilaga mathina from the national perspective ona tuyekanya mwitagwo thesis ara maikaga bachelor situ mwitaga project no akiambata na guogetwo thesis kana dissertation twambaga kurora maundu kuma haria rugongo twambaga kurora maundu haria kuma haria national tugicoka ukana guku thi so thirikari focus yao ni guteithia gukiriate policies ingirumirirwo nigetha iteithie mwananchi nigetha mwananchi ahote gwiteithia no ndakwira atiri bwana Kamau reke tugerie kugena kindu gitagwo ku reflection ya mundu wa kawaida number 1 angikorwo yo thiaga gathukuma ciringi 500 muthenya no thiaga ringi kibaru ari tiga guthie kuria irio hau mukawa-ini ugurage cia ciringi 50 hwayo kiruga akorwo uragurugire ngimari tigia ngima kienyu na mboga ugathii nacio nigetha hote gu save tondu ndakwira gutiri go thirikari igoka gwaku iguteithiriria maundu ona ni taru ndiona kirehe mutu na ni ukunjira kureho thiku cigana so the second thing ni kuuria atiri Kamau tondu Ngai ni uhete ugima wa mwiri no kahe meciria ri ni kaundu kariku ndingeka kahote ku generate some income for my family tondu akwira kurira he na andu mundu wa thi ni waguteithia Kamau na ndie kana ni ukinyete hau ukinyete kumenya ati mundu wa thi ti wa kwihokwo mundu wa thi umuthi Kamau agukuhenia na akuhe kirigiriro ukavacani utakire utega wathi maya mairima mundu wa thi ti wa kwihokwo mundu wa thi ti wa kwihoke mundu wa thi wihoke Ngai rugendo-ini wihoke Ngai rugendo-ini niguo taru na no wirirwo ni ukwirirwo ti kuneo na ndakuria ni cieraga urume na ikairie na kuona kimera ti kuria na kuona na gutheki ungikwira ti kwendo Kamau ne ubukaga ebute na ne ubukaga biu ire ebute ne gwaga ikanua na ne gwaga ikanua na kegwira Kamau undu ungigwenda guthomithia muthenya wa umuthi na Ngai ni ahete ugurio munene muno ungenda muturire waku wagire muno ri amba witwirie withuthurie ta Kamau wambe we Kenya mwitagwo self assessment nita Kamau mathina makwa ni mariku tiga mare ithu tukuonaga namo macio ni maitu na by the way Kamau reke ngwire ndukanetire githijio kia kwire ati uri mwega kana uri muru ithimi ni ciaku we ni womenyaga kana uria Ngai akumbire ngoro yaku irutaga na ndacoka ndakwira o taru ni thia kuto ni ngire muthomithania na ona uthiete kundu kungi guthomithania tha ici nikio ndekera 3 piece gwirati Kamau uhoro wa kwiyũkĩrĩria mundu ena muturire muritu ri ungithie kwanyu gicagi na kuria umaga wetaga magumu ri na ndĩrarĩ guthomithia affair othe na Father Patrick ndimugeithie ndĩrĩ na affair othe kundu wetagwo Talbo Hill ne wega ũguo na makithain mathainire kandi mabatha igana rĩa na bishop abitagwo Bishop Bubatia wa Nyahururu diocese ngwire atire bwana Kamau ungithie gucera na guku kwanyu Nyahururu ri ona ikorwo biu nduma na ngari yaku tondu nginya ũgĩe na ngari yaku ri ira ndereva wa matatu ni maiguaga rugamia ngari ngure nyanya na ngure waru na ngure karati njuke nacio tondu oka kugurira na guku ri bei ya guku iri iguru ni kiu nakio wa save ri aikorwo kirio ngiragurire gukingira twarire thiko ithano ri gigutwara thiko inyanya ku no hata compensate matuko mangi tondu no watumira kiongo haya naguo thengio mundu wa thesis choke tukio ndungi Kamau tariu haninyo na garingi aikorwo mumaga njira imwe ndikio ikura wikara tondu imicii mingi ngira ni wa muciĩ umwe ni uri kigia mingi ndukamake ni yathimo no ire gukinyira muciĩ ni umwe ni muciĩ no cikaro no ncinghe ndu ta ugithi Mombasa kuri andu mari miciĩ kuu kuri bici ni Nyari ugiuka guku kuri andu mari Runda kuri mari Muthaiga ndu aya mwathani Ngai akuhega ndiki mundu ugiugire amen kire andu oguo wauga ati muciĩ mingi homes ni kuri gwa guikara kuri akiumire kiroko no no na muciĩ ungi handu Jabesi augire nyongerera mihaka mwathani nguga aiko mumaga for instance no nigire kana ndirahena mumaga raini imwe na mundu wetagwo githinjire na gutie kundu kungi muguthia mauma wira ko mutikiuma na miehuri mutioke na ngari imwe muke etagwo carpooling ni sevaga mbeca cia andu nyingi muno niki giki gutuma utindio kigura bando na udekere wonage nyamu itagutinda ngigweta toni ndira kuhura mundu atu wonage forward yothe watumirwo no bando ragura gutiri undu mutueirwo naguo nduri research ureka nduri kundu ramenya rira rekagirira ku nduri ithimi uretio nduri research ucoke gutindage hona ongethetia igathira ukagura bando engi icio mbeca cia bando no safe urathie kugura TV etagwo pay TV niki na mitambo etagwo air to free to air na ndwe luxury icio rekera niki urathie saluni niki akondwe na mbeca mutimia ndwenjwo atakiri hakiri cienjwo giki kaguto gigo gikenje hingo ciothe ndwiciragia riu tondu gukoragwo ri mwenje utindage gukwate ukiriraga njwire
urati ndogethie tiga guthiira nduka-ini kundu kwina offer tondu igo stress nduka icio ciina offer igo stress igo cenjie meciria ukore ukigura kindu gitamo mfango-ini waku githukie budget yaku ndutige gwita pate gwaku mucii pate ni cia kioreka gwaku mucii ongenda gwika pate mutithie mukawa restaurant ikiri kuo ku pate weta andu ku ni kuoreha getho ciaku igo gakumenya wikaraga atia angimena thina wanda kuo maguthie kioro maita maigana no ihuthere ya TP na mai biro ya mai Nairobi water no era wetara tondu wa muhode wa kuvuraci no nginyo kegwire kama maundu monaga tari ithiru go save 1 shilling it takes you time and energy na wisdom guthondeka ciringi 3 go save ne kwega gutikiri kwega niki kama huti udio kahau go save ke mundu kegurie ke gucokie mandiko-ini to niwe nie ndi muhujia guthomera uhujia miaka 3 na nuthu kau ndari kuhujia Sunday Kathibat na muhujia ucio ndi mucokerie ngatho muno Reverend Muiru Francis Muiru kiria njiki athukiire bahasha-ini ni ndauga ndariga goka ndari PCA kanyamu kega eni acio akire ona gwenda gukiha mwathani mahutio ringi manjite ihunjia magwitio ringi kabasha kare karitu muno na ndi hujia kimya PCMF nugo nimenya ndi member wa PCMF kuma baji na taina igoti ni hende ndamenya ori ati go save ni kwega kamau ke magumu utari makumbi kwanyu nducoke mandiko-ini ibuku ria Genesis muhari wa 40 mundu etagwo Firauni kana muthamaki Tifara wakionio kiroto akionio ng'ombe mugwanja ciari noru muno na ng'ombe mugwanja ciari heju muno ici ng'ombe mugwanja heju ciari aga ici noru no ciari ici noru itia cenjagia muthamaki akimaka ni kuona ng'ombe kiria ng'ombe tondu a herbivore does not feast on another herbivore it is carnivore herbivore not otherwise kiroto kiu kiagitwo na githungu ya nyama ndere ya nyama it was symbolic in nature muthamaki agikira ugu akiuga kiroto giki mwathani giguthiaga atia hari ndungata yari njohe niguo ndahunjege no no yari thimu thiini wa PCA Genesis chapter 54 verses 14 haria Juthufu ri ariite P5 na ni tikuhunjia ndahunjia no enda gutwori horo wa go save pia mbere ya Juthufu agikio pit agikio pit ti andu makwendagira wega kinya brothers jaku na sisters by the way umakage ugu na tiga kuga muciaranirwo ha Juthufu aseviro ni mundu wetagwo Rubeni muru wa nyina akiu handu hatu muragere reke tumuikiri matuthie twake shati no yake thakame tule baba nari ne bea auma pitre agithie kundu wetagwo Palace auma Palace ri yo ni pia yake ri akora mutumia wari muru muno wetagwo Potiphar and then andu kana ini ungikona mwanake na 6 pack guko moko-ini na kithuri ucio ndari bia tundu matha maingi ari agira gym ithuĩ flat skin tukona bia so akora mutumia wetagwo aikora mutimio wa Potiphar akimuigira rwambo tondu ndaka gwitukania nake akirega muthuri oka mutimia akigirira mundu ukigenyo agikio kurwita another prison auma prison ya hau ni horu gukwenda gukuhe hau ni ho kiroto giokiria gutaurwo giki etagwo na githungu nexus kiwatho I'm now giving you the nexus between the 7 fat cows and the 7 clean cows nigatho kamenyaga to guthio uguo now tikuya ngari rumite turamenya kana gukurathi ngori bypass farani rathondekirwo ndoni uraugire matata maku ni makinyu marekirie nyamu citagwo kiria cia fara ona guku kwaria gukwende inoro ni ruwi TV riu ri mundu uyu ri agithia kira muthamaki ng'ombe ici mugwanja noru ri ni miaka mugwanja ya magetha mega na cio ici mugwanja heju ri ni miaka mugwanja ya ng'aragu Juthufu akira muthamaki reke twike atiriri tunyite gicunji gia 5 I'm now taking you to the Bible these are not my creation this is not a fabricated story ni horo we Bible na wajira Genesis 40:41 ngo koro horo cio Genesis 40:41 so kwenda uthome wa tiguthia guthoma ndu ya Kristiano mwa ifasi ithatu nguthoma akristiano ithatu akristiano no magiga na mathina ri mamenyaga Romans 8:28 all things work together for good for them that love the Lord that have been called according to his purpose mari pio generiku twinya ndakiuga agitwikire prime minister he became the prime minister utio ngugiukaga ata urakira hotori era muthamaki miaka no ng'ombe ici mugwanja noru ni miaka mugwanja magetha mega ri na ici ni ng'ombe mugwanja ni miaka heju ni miaka mugwanja ng'aragu ri era muthamaki maiga ithano ri itikio magisavire savings iguteithagia kwĩyũkĩrĩria rucio rĩrĩa utoro waritoha naguo mundu ukota gusave mbeca na ti gusave bengi na ni ndina thina na bengi either save gwa sako na niyo nio njukaga na niyo juria muthenya nduka guthomithia maundu ma sako na bengi utigithikanu wa bengi na sako usevu gwa sako wa mbere sako ikoragwo iri bata muno tondu wa mbere ona ngioya roni no makuheaga dividend mwisho wa mwaka no ngioya roni savings yaku no urabatiria no ngikua gwa sako ni makuheaga tigiti wa guthie matu-ini tagwo benevolent fund ngioya roni ukue family yaku ndigathie gwitio kindu na macoka makanengerwo maita mere ma shares no wega gu save nikio mutheri ngina mutheri ndari munyu kindu akiba hayozi neguo
Naigua kuiga muthitho ni kindu kia bata muno. Tabio tiga nini? Niki hau wauga ati family ne maita mere ma share. Thank you muno. Ungikorwo gwa sako uri na share milioni imwe ri, ciete milioni imwe, savings ni ya milioni imwe ri. Utuike ni mwathani ni akuhurukia ri, uheagwo maita mere ma mbeca icio. Makamba kweheria loan, to loan ni insured, ni marikidu etagwo risk fund ya loan. Magacoka makauga maita mere na irio la save it family kaneyo. Magacoka makakuhecia gukumagaria one way. Kaige mahana ngiri 50. Ucio ni watho. Ona tuike go surprise, ona tuihoro wa watho. Hari kindu gitagwo competition parity. Nigo ni member wa sako na mimi igoragwo ndendere mundu wa sako na ni sako na ndigwete uguo ni gukuringana ni kuri mikawa no kuri kurutange kora QC ate we kaundu kau ndaigua tari ndage interest kego thomithie bwana Kamau no nginya gathiaga nderia ndukana mathiage na notebook tiguthiaga kanitha ta marathie kuona alohadra na kumubagia ngoda kuga atire bwana Kamau Sako ikaga uguo Sako iria nyingi. By the way, I've been consulting for Sakos for 15 solid years. Ona ndras consultant na thaici. Sako nyingi Kenya na ni hari matarihite. Rĩa marĩrĩha gũkũ tũke nĩtũyoka na harĩ mwe ndĩkũrehera aranjire kwanza nĩ nĩgetha mũrehere kĩmemere kĩa kĩrĩhe. Koguo rehaga andũ ya mĩgũnda. Cio na nĩ wega nĩtũcokagia ngatho nĩ matũmaga tũkĩonio gatũ. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Gwa Sako nyingi to nĩ consultant more than 1000 Sakos. Ungituika na otiro nemwe ngugweta ungituika ni wetwo gwa Sako ina savings ya ciringi 500 ciete shares niguo macietaga utuike no waina loan wa milioni imwe tondu kana rigi 1.5 million mabaga makeheria loan wa 1.5 million loan gatuika waived tondu hari kindu gitagwo insurance tondu wa ku protect mbeca ciaku ona bengi ungithio he mortgage ni mari kindu gitagwo mortgage protection assurance nigetha mwathani angihitania oe namba yaku tene ututige uhenerio tuga na githungu in case God recalls you home for further deployment kana in case you go beyond the horizon tikwela mundu ungikua ndu mendaga kuhakirwo rangi na akono gukua no gukua wike uguo ma multiply ga shares maita mere family kana yo maita mere ma shares magacoka makeheria loan magacoka riu magakunengera kindu gitagwo benevolent cia mathiko Sako so go save ni kindu kiaga Kamau ni guteithagia ukona kanyamu ga kuria kwahitana njoke ngwiri undu mwe Kamau gutidi undu muru guthukuma gatanyoni nyoni ndure wa mikola mugunda na fertilizer ino mweti ya DAP kana CN nyoni ndure wa mikola kwa lads ikiwa mugunda ni ndukamikola kwa mafati so nyoni ile agakireo na ndire kwao ni uru muno Kamau mundu ngai ahete me na gwira gatakate ngai ndakuheire matumaya ati ma support agwo ni kiongo ni kindu gitagwo it is what we call the factory of ideas ndenda tuhumuke no ri ndina mwe no arikio gutariria gwira kuga atiriri Kamau nigetha nguriki uria ndenda gia Sako ni ukuria na cio ciothe cirehe Kamau ni undu wa bata muno hingo ciothe ugithukuma na muigai wa njoroge akiuga mundu mugeneraga kanua gatigie kia rucio Kamau muthi uguo turugamite na uguo turi agima mirire rucio no ukire uri murwaru ndanona mundu ni my friend okirire sister akigana ni mitagwo total breakdown of nerves ciothe iki break finally ni agikuire aikorwo augaga ndirathukuma muthi tondu mugima niguo rucio ngakorwo ndiri family yaku amitigaha tiga kuriaga indo ciothe save cari handu na uga musavage gwa Sako indeuga kundu kungi nigetha kungigia na kaundu gokiga kuhingirisha mirutini yaku ya wira ri wina kindu ngitiga riu ri twi hau ha Sako ri na uconsulteire makiria ma Sako miaka mingi na Sako nyingi he kiuria nguritio ha ni mundu ndienda ona ni kugweta ritwa ria Sako no niki Sako imwe cigirathi uguo kaigwa ni ciagwa ni ciora na bia cia andu taru he imwe ona irari mohoro-ini magatheti githoma hana ona no koreria we na ngoreria na ngothi gakuonire muno ana ikarire page yo muno thii na mbere kwende to tutenderagia ngumenya tondu ni ngio hitukaga na kiuria kiu ni gucokia ona twacoka ni ndagitari Paul Kibicho PhD QBA CEO HSC Follow protocol CEO Panorama Consulting Company Limited Chairman founder Quest Pinnacle Investment Ventures Limited Modo wa This is the project twacokereria your comfort. Good, thank you muno. Studio twina Dr. Paul Kibicho mathafu makwa marajira ihinda riturerorero ni makiria ma 7.6 million Kenyans. To God be the glory. Oh yes, amen. Ni marakwirorera PhD QBE CEO no HSC HSC CEO Chairman Ajib
OGW in waiting. Thank you. Na mangĩ maingĩ. Na rĩngĩ ya itimũ rĩ na mwaki. He ihoa ya itimũ rĩrĩ Elder of Burning Spear. Ĩyo nĩ ahirwo kanini kega. Nĩ mũrata wakwa. Haya. Yes. Harĩ kĩũria wa njũrio kiuma. Nĩguo. Ũhoro wa SACCOs. Nĩ kĩĩ na mũrage aranjĩra ũguo nĩ ma. Hareke twĩre SACCOs kũgwa gwa SACCOs na mbia cia andũ. Rĩu na twambe tũkĩheane kĩndũ gĩtagwo pole kũrĩ family ũguo mũgũthomaga ngathĩti. Nĩ kĩratũmire ndege ĩgwe ĩno ya Precision Air. Na matũraga mombũkaga. Nĩkĩ gĩtũmaga kambuni imwe igwe na ingĩ irio kuo. Harĩ kĩndũ gĩtagwo corporate governance. Corporate governance. Corporate governance. Nĩ ndũĩ. Corporate governance Bwana Kamau nĩ ũrĩa kĩũngano gĩtongoragio nĩ arĩa magĩtongoragia makĩrũmagĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari na arĩa mamaroraga matakũruga mathabu matakwĩenda matagũtuĩka andũ akoroku na matagũkorwo na kĩndũ gĩtagwo egocentric manners. Kwĩyenda kwĩrorera. So reke ngwĩre Bwana Kamau kĩrĩa gĩtũmaga organizations nyingĩ igwe na haha nĩ ngwenda na ndikwenda kwaria na njĩra njari tondũ itũmi itiganĩte tondũ ndĩ mũthomi. Na organization mĩtugo ĩkĩgwa rĩ ona biacara nini no igwaga. Wa mbere Bwana Kamau nĩ kwandĩka andũ arĩa matarĩ competent in that organization. Ndamba kũrutia hau competent. Ndũngĩũka Kamau wandĩkwo thĩnje mũrwaru tondũ niĩ nĩ mũnene Kenyatta kwa mũhano no tondũ Kamau nĩ mũrata wakwa ngũrehe thĩnje arwaru wakĩũraga. Told you are not an authority in that line, in that field. Competence, na kĩndũ gĩtagwo skills. Number 2, nĩ andũ matarĩ na kĩndũ gĩtagwo integrity. Integrity nĩ kĩ? Integrity kama ũnongĩrora thĩinĩ wa katiba itũ, chapter 6 of our constitution, if I may invoke my legal training. Yalagi ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo leadership and integrity. Ũtongoria na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũnetwo. Nyendete ũguo araria. Agenia yugaga uigĩrĩrĩki Kamau. Integrity nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa ũhetwo ũramate ũrĩa kĩagĩrĩire ũtarĩ na mũrauto na mehemehe kĩũngano-inĩ kĩu. The third thing nĩ kĩndũ gĩtagwo accountability. Ngũragia atĩrĩrĩ Kamau nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ andĩkwo gwa thirikari agĩthiĩ kũgũra kalamu ta gaka gakwa na ndinenda gũkaruta rĩndĩ tũingĩ kau niki ndana ta karata ũngĩkenda no mbeca ciukaumaga kwenda kuga atĩrĩ Bwana Kamau niki gĩgũtũma kalamu gaka gwa thirikari ũtukiuga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo austerity measures nĩ twĩkaumaga 200 nduka-inĩ tũtirenda ũkĩendie 200 because of what we call logistical issues nĩ ũkĩ ũtangĩkendia 300 hau no mũrathomaga kũndũ kũngĩ na wathomaga no kĩũria kinya bahasha maumaga 100 maigana koni kũririkana 600 you remember bahasha mĩgũri na hiko twĩna reka tau Kamau nĩ mwathoma nĩ tũrathomeirwo ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo news atĩ kũrĩ county governments imwe ira na ghost workers and you have mentioned that 5 billion kĩa gũtakoragwo na auditor general SACCO nĩ gethe gweri we have an umbrella body that regulator SACCOs etagwo SACCO Societies Regulatory Authority SASRA. Now the question comes, the personnel andũ arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa that authority are you telling me they are competent? They are not competent. Na gĩtũmi kĩa njuge they are not competent nĩ tondũ nĩ mathiaga o mũico wa mwaka SACCOs ciothe especially deposit taking SACCOs nĩ hena kĩndũ gĩtagwo books of accounts nĩ getha gakinya gũkua rĩ ona mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ kũthondekwo nĩ oneka ũyũ ndariri ciake ti njega mũno maregire gũthiĩ gũka na kĩndũ gĩtagwo report na mũgeci nyamũ ĩno ĩrĩ handũ hatarĩ hega nĩkĩ mwaka wa mbere ĩgakinya kũgũa tondũ ndĩgũaga na mwaka ũmwe so nĩ kuga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo accountability nĩ kũheanaga mathabu marĩa ũkaheanaga figures iria itarĩ kuo on the ground. Kuguo rĩ kuga atĩrĩ Bwana Kamau SACCOs imwe igũaga tondũ wa kĩndũ gĩtagwo collusion na SASRA of issues. And if you sue me there will be no lacuna ma lawyer. Ndathira wakiri na miaka 40 tivava wadhagira kana maito wa ngari nĩ ndereire ngĩmenyaga the pain of paying school fees and I have no apologies to make whatsoever. Kamau gwĩre ũũ bengi yothe nĩ getha ĩoperate kũrĩ mũndũ wĩtagwo Central Bank of Kenya na nĩ getha mamenye kana bengi nĩ njega kana ti njega nĩ harĩ mechanisms iria matũmagĩra Dr. Patrick Njoroge akĩrĩmwe akongerera kĩndũ gĩtagwo deposit ya mabengi thĩinĩ wa Central Bank nĩ getha makona kana nĩ ũrastruggle gũciruta mangĩona nĩ ũrastruggle gũciruta makamenya wĩna thĩna matũmaga officials yao magathi makamenya ũrĩa gũgwĩkwo tondũ ng'ombe ĩngĩharwo nĩ kuga ndacia harĩ na thĩna nĩ rabatara ndawa. So the other thing that makes SACCO gũtuĩka ya kũgũa nĩ misuse of finances. Ukonaga marathi kugura projects todo drift kana kuma from their core business. What is the core business of a SACCO?
ti guthii kugura ngari, by the way ti guthii gwaka manyumba, na nikio kinya sasa yarehire mawatho mutingithii ku invest ka mbeca na assets na kuria niko it is nwe gwika atia deposit taking define your kiugo savings esa koiga ni savings and credit hajira kana hodi na savings and buying cars, savings and building, it is savings and credit cooperative koiga na gukomba ni kwamukira mbeca na gukombithia undu uria utumaga sako igwe ni ukombithirie mbeca but tugaga na githungu your money is exposed. Ndungithie bengi umuthi kama wetie milioni 20 na ndwe na kindu gitagwo collateral. Na collateral yo no nginya machine na loan ruru aheo. Nigetha ungi default kuri ha loan ruru ri. Kiria wanete ri kirugamirire mbeca iriku. So oikora hena if your credit policy is leaking. Leaking in the sense that aria maraheana mbeca ici matira make sure ni mekira mikakati miganu ya go safeguard mbeca cia membari member no sako no ekagwa undu uria ungi naguo itagutinda ngikiaria muno ni riri kama ni gukomba mbeca murihe dividend aya kuaro ni murihe na njire employer wothe uranyona thiini wa TV no ugire no egure brought memory to no guthikaire ngari yakwa ni TV ni akoragwo ni no TV mathaa 24 aria matakio ndi ngari ndakiuga sorry ni gukigira meta no ni ngire mutoka ndakatire wala kama kambuni yothe iraruta wira irihaga mishara na gukomba na ho ni ho ndana tukinyite ona ithuĩ ta bũrũri na nĩ gũru mũno. You should never, recurrent expenditure should never be met on a debt. Uturi urikana gukinya gwaku muciĩ Kamau ati oikoe na employees no thia gukombo marihe mishara, you are seated on a timed bomb. It's a matter of time before it explodes. Na exploded tiga mwago ni ngiri ni diikirite tono wecire ni ri inafo na ya ndugana ko bebe urihe mundu tondu kiurie na triri tono wariha mushara mweri una gukomba ri mweri ungi tono makabatara mushara ri ukari hanaki. So the best thing that you should do ni to make sure no create enough resources sufficient enough to meet the budget of the organization and at the same time ugena kindu itagwo retained earnings retained taura no ari githungu kingi nikio ndathiite cukuru ona gikuo no kirahinyiriria na kugatire I've been in school for the longest time kama uno nginya make sure no athondeka mbeca enough wathondeka mbeca enough ukamenyaga hari mbeca cirathondeka cia organization yakwa ri hari maundu meri hari mishara ria ndihaga hari magoti maria ndihaga na hari other financial obligations maundu mangijikaga ma mbeca na ne enough. At the same time tondu rucio rugakia ruhana atia ri ici mbeca wonjorithagia na wina cio hana ni ciaku ri cige mwena ungi wonjorithagia nigetha ria gugathuka ri nyukona ha gwika nyukona kandu ngigira kanya savings ni awacoka ina mbere haya riu ri maundu maya watariria competent integrity accountability misuse guthie kuya roni no moke hari nginya biashara mundu munini of course mundu ureyukiriria mundu uragwite riu ni ho ujakagira reke gwire kamuga kundu ro ni mundu uri muthuri mugi muno no age PhD ya kwandikwo guhitukira university itago Dr. Kamau no rijiri ukoragwo nayo Kamau QB by the way reke gusa qualified by experience my friend tondu ni ndikĩmbĩtwo gukenie ni nguthimete matuko maingi muno Kamau na Ngai ni akuheta u ira kinya rorekire cio ira we were impressed uroragia cio ta mundu thomire kula kwa meteorological department reke gwire Kamau nabe guthekia na ujo mera kala mtone kyo de mwalimu you know I'm a lecturer in the university nya dawi kala ngikurikanagĩa ciugo uri na mwalimu yara with the university don twitagwo dons no ema to horo kama ungeheo sako na njore yandikwo 7 centimeters no heo sako egi haha yandikwo 152 trillion centimeters the formula remains the same pi r squared whatever affects bigger corporations affects small enterprises micro small enterprises ni kuga atiriri thĩinĩ wa organization yaku kama uri ni harabatara kindu gitagwo prudent management of resources. Prudent, that is one of the concepts of accounting. Prudent management of resources. Ona thirikari nila, by the way, our government requires that. Utheri mwega wa kiria mwena ki. Kama uri kegwire kira twekire bururi. Ntwendire ko hakwa maguta muno kwa barari. Ugithi mabũrũri mamwe ndũngĩmenya mũne prime minister. Nida nakorwo UK, they had hetagwo Digich. That is now in Birmingham if you understand that area. Although I'm aware it is tiko ndũgĩtagwo Duberi. But I was actually in okay, now Prime Minister mukora 10 Downing Street. Of course I'm familiar.
Mundu ucio akihituka ni gwekagwo campaign na ndungiamenyire kwari gwa campaign. No Kenya twikaga ati, what do we do in Kenya? Twambaga kurugamia everything comes to a standstill, mana wasika wastwo, tuthi tukauge tugeka maundu maria mangi, tugacoka kuya gutireirio Kamau. So prudent use of resources ni kuga atiriri, kiria wina kio akwo ni wira-ini waku ri, gitumire wega. Number 2, tumira resources ciaku na wira uria watwire niguo rirutaga. Tiga ku divert. Ukolaga mundu ya divert resources. Wakora wendagia thimiti, wendagia ringi cai, riu no nieta kwa Kamau wakang'ethe gwikoya governor 48, ukamba ukorira cai, ugathi uguo Kamau wakang'ethe areka, ukariganirwo Kamau wakang'ethe nigetha ageka uguo. It took him time to come up with this idea. Ni akurire mahinda maingi muno, ukirora kindu gitagwo the pros and cons, the advantages, the disadvantages, the merits and the demerits, so to speak. So, Luri, wahamba gutiga uria urekaga. You are invoking your... That's now the intellectual capacity. Okay. Now, what happens... Your financial mind. In my financial literacy and prowess. And write those words. Now, tonijua kama mtu tawo githejini mwedi gutumira ciugo muno muno tukena mandarins state operatives. So what you do Kamau, hari kindu gitagwo sticking to the core business. Nayo nayo tumeta kinya sako imwe ciambiririe kugwa sikona ta kumugunda migunda maguteri miaga muno maka umuhoro wa savings and credit magathie migunda-ini weragwo magunda migute reke ngwire ungikona mutimia ena kana gathaka anyitete uguo matatu-ini kana handu ri hari wira wari murute na nigongona iraihu muno na ningwira maita maingi people admire the product but they don't like embracing the process. Haya riu ri kuoguo ri undu rafata Kamau ni atiriri tumira indo ciaku wega andika andu aria magiriire wira-ini na nyambe ndumire a very basic example ungiandika airetu wa wira mukawa-ini aria mari raithi muno kana anake kurihwo mucara mari kuragagira ngirathi 10 o muthenya thani 10 o muthenya ni hathara. Cheap is expensive. Good. Haya ni twari horo wa kambuni nene kambuni nini maundu ma no mahuthike ona mucie ndiko turoka ona kyo kumenyaga tonamya wake jita ni gwiraga ni gua akafu waria kiuria kia bata muno niki gutuma mucie na muri ciana ithatu kana inya mwana wa mbere araria thogageti ikarugwo na gas ungi nake araria ngima ungi nake ni nduma nake ungi ni ngwaci mariko makarugwo gukagena na maruga matano thiini wa nyumba. Gas ni mwatumira, thitima ni mwatumira, misuse of resource. Number 2, ni umire sitting ni ujura airetu wakwa giuma tondu ni mathomithetie the beauty ni moya cio tondu Jerusalem starts at home tondu ngire muhunjia niki gigutuma Kamau your wife au manyumba ria yaku kurendo wa invite guthaka taki na ndigukigweta ndiko ikara tondu niki gigutuma nyina wa kang'ethe au manyumba atige matawa marioni ke sofa set kwenda gwakirio tawa kare gukwekomereirie matumbi na bataro rugari nduhorie thitima iyo na gwe thitima geire goro niki gigutuma mai matigwo makirani thiini wa tap niki gutuma Kamau ukore gwaku kwina leakage ya mayo coke oigino uraigino at your own peril. Peril means nego sanken your financial base tono yo de mayo niki gigutuma Kamau gwaku mucie twario kaundu kangi ana njuragia andu makamaka muno ukonaga gwaku mucie taru Kamau tondu nwane na hire no gitwo governor 48 no ndukire outriders ngari no uthire guthambirio